Kimundu kiu kiahurire mburi uguo kimwana gikiumira kigeithagie hello tekena roru ndathio orio na koneto kwaria wewe na thimo yakwa undu wa mbere atahurite kona memburi akiandia mburi icio tension cia pocket money mburi thano cia rithiu atakinyite round about ya memburi no ithe riria arari na mburi citirendagio mwenderio cio kimundu gigicoka gikimenya gitikugura kiena gitigwaka kirikomaga runjini gigietha mburi handu cikarage gikioya rumu riu wira wake ona gieta wini oka mburi ithatu kera mundu awira endia inya ndu ambiro ya muthenya yoke haro mweni oka kamundu awira we muriithi ni ana ndego iyo thutha wa mieri 5 6 mwaka hatiari mburi na hatiari ndurume hatiari thenge hatiari ng'ombe hatiari mbarathi endetie adrame ha mariagwo ni ahikima ndamuthaitha ma ngai ndikwenda kugiria muhikia kuri ene wega ahikire aimuona gya kuri ngai aromuteithia no mandore muri ona hikimu menyege o matirenga ona ngikuria ngari ethire kana mugunda mandaga kwira thengiu ni broti ciaku we wathira ni oyo ciongi matirenga thama hana endia akirafu ona ngira nyua ngiri 30 koino kai muhure nyua biro ya ngiri 30 orihe ucoke misbehave kukiuga ngiri hite 30 kuringaringwo ni aya oku na matioka mathiko ukanyania mwene kirafu kimwe thiete mathiko ma murevi How do don't die like a fool. Kimundu kiu kigenageria handu hamwe tu. Riria kionira ni kuoma, gitingendira gukua tabuna. Gikirora moko gikiona timohe na magoro timohe. Gikiuria wira. Plan B gikiuria wira. Wira uria kiaheirwo wahanaga uria kiahanaga. Thura. Aria mamurorothia korio na wewe kana nguruwe. Ikagwa yes sir. Agitonya kwa nguruwe. Brother giko na irio na iria ngorwe ciatigia ni hweciririe maisha makwa na survival yakwa no gucoka under the cover tiro dogi na ndore me hareke ndimwe ko murata mwana tiga na wonene aracoka tiga kumuria ciuria mucoki ndaciridagio those are extracurricular activities questions don't put them in the question paper. Mutumia angikora uguo brother ore acoke okore ni erehire ndatinda uri urariku acoka ni uguo mundu acoka ndaciriragio ona muthuri angiumagara uguo na toindo tikoja thuri amuranga tone mari ngoma ya guthie na indo uguo na akahura miakena ahara okaga na paper bag muona mundu umira hanene akamba kurorera hanene gwake kwamba guthima mudi ya muka uguo aja agatoma kana gaitura tathirore kana nyina njimieku arogio hau na paper bag kina mufuto mukuru wa jini na ndokamwire ni nie akirwe hau ona ni kiareka kironde kuruga menau amwangine matura guku ni ciana ciake wanjirwe kuo ni airetu akira menya haika airetu kamo gake kebunjo acoka aigua riu uria kuhana kamera akera akagabia geti kubu na karoga mo hau etereire kwero okakana no atumia nega muno tamenya matimaingataga egera ikana goko nyina itha wa nyauma ginya nyomura jigwa TV ni mucoki wothe ongiona reke njoke undercover ndaciritha ithe ndimufundithitie riu ma kora ndo meha mero homuru muno mona mundu enda gucoka makoya thimu uke unyumanie riu ni wikara hara wandigire na kora ndo me record cia kuiga nginya mbica cia turu nigetha muikarangaga guikiria. You'll die like a fool. Come on, if you go that way, you die like a fool. Mwathani Jesu Kristo heciugwaririe na nigwenda tuciarie hanini thiini wa Johana 17 Johana 17 muhari wa 8 tugitengera hau narua
Johana 17:8. I want to teach you something today very powerful. Ni hodi. Wakinya ho ni kwanjia guthoma muthuri uyu. Amu mohoro maria waheire. Amu mohoro maria waheire. Nindimahete o. Nindimahete o. No makimera makimetikira. Nao makimetikira. Makia kumamenya ati makia kumenya ma ati ndoimire kuri we. Na makia kumenya magitikira kumenya ati nie ndoimire kuri we. One Jesu raria ni undu wa andu matoi Bible ara maregeire magatheti-ini. Ni Jesu emugunda-ini wa Gethsemane araria na Ngai. Ni Ngai aragia nake. Aramwira atiriri, mohoro maria waheire ni aramenya akirie gukua. By the way, arikia kwaria chapter 17 no kunyitwo anyitirwo. Chapter 18 ni kunyitwo. Chapter 19 ni kuragwo. Koguo ni amenyaga ni kurikia ararikia. Akira Ngai mohoro maria waheire ni hete aya na ni ukumenya ni ya riu. Nao makimetikira. Nao makametikira. Makia kumenya ma ati ni ndoimire kuri we. Na makamenya ati ndoimite kuri we. Na magitikia ati niwe wandekirie. Na magitikia niwe wandekirie. Nio nguhoera. Tathikiriria haha. Nio nguhoera. Ndahoya mundu ari hanini. Nio nguhoera. I don't know whether you captured anything there. Ati mohoro maria waheire we. Ni kuri andu aria ndaheire. Nao magitikira. Na magitikira ndoimite kuri we. Acio mekire uguo nio nguhoera tia. Nio nguhoera. Ndikuhoera kirindi gia guku thi. Ndwethakana mwathani ni oe hitho. Ndirahoera everybody. This is about those who believed in me. Ngimekira haha. He nyamu ndiraiguĩrĩire tha mũno gũkũ thĩ. Nyamu ĩtagwo ngũkũ. Ngai aroiguagĩra ngũkũ tha. Tondũ ngũkũ nĩ henagio mũno. No yo nyamu ĩrĩa ĩreraga mwana wene comfortably. Ngũkũ inya cingĩgwo itũrĩkie matumbĩ. Ciarĩkia gũtũrĩkia ũguo, itunyagwo njui ciothe, ikaneo ĩmwe. Na ndicanũkaga. Iria ikahenio igacokerio matumbĩ mangĩ. Gathi na mbere gũtũrĩkia. Na no itũrĩkie maita. Itonaga ciana. Kwa Ngai gũtihana ũguo. Ngai arauga ndirahoera acio. Nginya matumbĩ magũtindĩkĩrĩrio. O arĩa manjiguire na magĩtĩkia mohoro maria wahete. Acio nĩo ndĩrahoera. Ndirahoera kĩrĩndĩ. Ndirahoera church goers. Ndirahoera bench warmers. Ndirahoera arĩa maiguire na magĩtĩkĩra kĩrĩndĩ nĩ ndagĩtiga nja. Yena mbere gũthoma he harĩa ndorete. No acio uhete. No acio uhete. Tondu ni aku. Tondu ni aku. Akwa othe no aku. Na akwa othe no aku. Na aku no akwa. Na aku no akwa. Nando thikiriria haha ni mwathani araria na ithe mbere ya mahoya. Akwa ni aku aya waneire. Na aku ni akwa nikio ndinao. Na niĩ nĩ ngocithĩtio nĩ ũndũ wao. Na nĩ ngocithĩtio nĩ ũndũ wao. Thina mbere. Na rĩu niĩ gũkũ thĩ ndicoka gũkorwo kuo. Ndicoka gũkorwo kuo nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ. Na nĩ Ngai arera na Ngai nĩ oĩ. No nĩ arenda magĩe deal. Tondũ watũmire gũkũ nĩ ũndũ waya. Na rĩu gũkũ thĩ ndikorwo kuo nĩ gũka ndĩroka. No aya megũikara o gũkũ thĩ. No aya ndĩramatiga gũkũ thĩ. Na nĩkuo ngoma akoragwo. Nĩkuo arogi marĩ. Nĩkuo ũiru ũrĩ. Nĩkuo mĩrimũ ĩrĩ. Nĩkuo gĩkuũ kĩrĩ. Nĩkuo kũhara kũrĩ. Nĩkuo mũcenio ũrĩ. Nĩkuo mbũkĩrĩra irĩ. Nĩkuo njũkanĩrĩro irĩ. Na nĩkuo ndĩratiga aya niĩ njũke. Na nĩ ngũka kũrĩ we. Na ndĩroka kũrĩ we tũikarage nawe. Awa mũtheru. Awa mũtheru. Maikaragie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku. Rĩu we ikaragia aya. Ĩyo nĩ kaba. Nĩ amakaba. Maikaragie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku rĩrĩa ũhete. Maikaragie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku rĩrĩa ũhete. Nĩguo matuĩke ũmweki. Nĩgetha matũũre marĩ ũmweki. O ta ithuĩ. O ta niĩ ũguo ndĩroka. I want you to feel Jesus. Then I'm feel Jesus. Gakundi gaka tu enako kamwĩtĩkĩtie. Nĩ kwarenda magĩe kĩrĩko na Ngai atĩ matigũkua like fools.
ata koma tiga save tathina mbere uigue kira kiagiritie makue mbere yo verse 12 verse 12 riria ndiratũire nao hau neho hega riu bio kanitha hau neho horori pastor sa riria ndiratũire guku thi ri nĩ niĩ ndĩramaikaragia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku nĩ niĩ ndĩramaikaragia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku rĩu ũhete na kũgitĩra nĩ ndĩramagitagĩra ona kũgitĩra rĩ tathikĩrĩria haha ona kũgitĩra rĩ nĩ niĩ ndĩramagitagĩra nĩ ndĩramaikaragia na ngagitĩra na gũtirĩ worire nago I don't know who you are getting me. Nĩ ndĩramaikaragia na gũtirĩ ona ũmwe tondũ nginya kũgitĩra rĩ nĩ niĩ ndĩragitagĩra. Unfortunately rĩu nĩ gũka ndĩroka koguo wĩra wakwa harĩa nĩ ta gũthira ũrathira na ndirenda disconnection koguo tũgĩe karĩko nawe atĩ ndoka nawe haha nĩ ũramenya ũrĩa hegũikara andũ aya ndĩrenda gũkũmenyithia ndũrabatara gũkua nĩgetha ũikare wega ndũrabatara kwambata matu-inĩ nĩgetha ũgatũũra wega ndũrabatara gũtuĩka atĩ no ũtindiro kĩambata ũkĩrega Ngai akuoe nĩ ũndũ ũrĩa gũkũgũthũkire Ngai no agũikaria ũrĩa gũkũ matukũ marĩa akũhete. Amen. Acoka uga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ndĩramaikaragia hatirĩ ona ũmwe worire o tiga o ũrĩa mwana wa kũũra tiga o ũrĩa mwana wa kũũra na nĩoĩkaine tondũ ecomorire rũũru-inĩ we mwene mena Jesu no akoragwo na mĩcemanio na broker na gũkũ nja na nĩ manegociataga mũragũra atĩa makauga ithuĩ no tũrute 20 haca 40 kamera 40 mwĩcirie mũkũnjĩra agacoka kwĩ Jesu aikara kwa Jesu na aikara kĩroraga thimũ kana nĩmetĩkĩrire nginya sakramenti marĩa na mwathani arũmĩrĩre mwathani go ikari rĩrĩ nĩ mwathani akĩrora kana maramwĩta nĩkĩo mwathani arauga gũtirĩ worire tiga ũyũ ũmwe mwana wa kũũra na ti wa gũteo wa gwĩte mwana mpo na mũndũ ũcio ti mũndũ mwega ũikaigua mũndũ wa gwĩte mũndũ wa gwĩcomora ndundu-inĩ mũndũ wa kũ-disconnect na gĩkundi atĩ ngurubu ciathondekwo nĩwe wa mbere left ona korwo nĩ ũkũ left ndutiga waikia kĩndũ ora mũ left agĩtigaga ikia igana ũge connect na ũguo watiga maũndũ mau marathiĩ na mbere ngurubu-inĩ rĩ ndaikia 500 na nĩ nda left nĩ ũndũ wa itũmi ciakwa gathimũ gakwa nĩ kanini kana ndĩ ngurubu ĩngĩ mbice no tondũ ngũkĩrĩtwo hau hena mana ndaikia kĩndũ na ndehera ũguo marĩa mothe megũthiĩ na mbere hau bado you are connected. Ndĩraiguire professor ũngĩakiuga wenda kũribu ngurubu left ngurubu thaa 7 cia ũtukũ professor ũngĩwĩ njuĩrĩ nene ũkoragwo Churchill na mabuku to professor that man I love that man ate tũngĩenda kũ left ngurubu ũtarenda left thaa 7 cia ũtukũ atĩ wambe ũkome ũkĩra thimũ haramu ĩgũkĩria 7 ũhinye left wa left atĩ mwene ngurubu agĩũkĩra thaa 1 akoraga good morning nyingĩ good morning members good morning message nyingĩ ndamenyaga nũ ũra left rĩ. Before you do so, before you break heart, tiga gwĩtua atĩ harĩa hothe mũrĩ we nĩwe wonaga thĩna we nĩwe ũtarĩ comfortable. Ngurubu ya divorce waikaikara left ũgathaithwo ũcokio ya youth left ya ũhiki left na worio ukauga nĩ mĩbango ũrĩa ũronire ndinona ministry-inĩ ya Jesu kone kwarĩ woro Jesu angĩokĩrire kore handĩkĩtwo Judas left Chaurera boy icio kĩmera niĩ rĩu mũico biũ hĩte mahĩa biũ rehaithate bai Eci kauga sandu kĩreke tũkinyie 27 tondũ mũndũ ũcio rĩ nĩwe na tũtiragũraga tũteithie tũragũra tũrage ti wĩra roka gũtũrutĩra tene tũgũcokia mũndũ ũcio nĩwe biũ nĩ kũraga ndaratũteithia koguo na mbia icio citũ nĩ kũhĩa akamera nani mũndũ ũcio kũnyita
nigetha ndehe ni wira ona ni noko thiete hete muno kamera ni nguka cirai gacoka mucamani agakora mureithi na tugondu twake tutwarera baba gutiro na kamwe korire amune ndamagitirire. Can you imagine Jesu nginye mwendie no protecta gaya as long as muoyo wake na mwire wake ciari guku thi no wakabete a Petro, they were under his cover na nikio otuko ehugurire to namenyeka Petro ni ekuguthwo ma namenyeka Petro ni ekuguthwo to ni Petro ari urumethaki na ni rite mwathani ni ndigo gutigo na gwathiata ona gwathiata tamenya mwathani ndamwirire tikara nani ona hatire muruto no mwerire murugame nani nginya mwisho. He wanted them safe ona etagame distance amakafe ariwe etagame distance na rilio ni papa Petro ni akuringwa pio otuko rilio we muma nake ona oraria tatu agariri ona roimero akuna na titi nyingi muno we wa Nyeri kwa mwathani ke mwathani rege mita kondu ta mahiga Nyeri munyange oraria pio roimero akuna ndo munyange we oraria pio tatu awithaga agarokoteni ni ukuhuro ni ukuriro ni ukunyito ni robio wewe wawithaga we wa roko 20 yani nginya rurimi rwa Peter ni rwauburaga maumite kumwe nau nake akiuga ndimoi ta imagine mwathani ndamuririe kiuria ni uguo no kuhugure hugurire muhure akimurora rira maroranire na maitho yari rangu njitera hito na mami ura mundu arorogwo ni nyina akamenya riu ni guthie hatire mundu ari na mami tocio haha maitho tu kwina ageni waroragwo uguo tu kamenya ni kwiro riu uthengere uthenge muramuonira ha inyui wetagwo ritwa rimwe tu kamenya sentence ngima na one name hinde mugukite atumia gwitu gucerera mami me nyumba makiruga na ni ngathi rugito-ini kuina nyaniriire biu ndiraina hau rugito-ini ona tigwerwo kire ni gwitwo Githai uguo ni kwirwo uhoro waku ni wathi kugambirwo uguo ni ta kwandikirwo mene tekeri nake mwathani riria arorire Petro uguo emuhure akigaruruka magicamania maitho Petro akimenya uko tikwe na tonda kumusifu ndamukaire ona ndari handu mwathani aririire aruto kiugo kai turi andu aya he kept silent to nerite ithe riria ndiguku thi ni ndiramarораga ona kumagitira ni ndiramagitagira iriu tondu ni nguthiri gutiro na kamwe karorire tiga wagwite hau niho nyuma tiga wagwite riu tondu ni nguthie reke turiki hau nigetha ndimuhe uhoro waho nigetha uhoro ria mwandike uhingio niguo nigetha uhoro ria mwandike uhingio indi riu ni nguka kuri we riu na maundu maya ndiroiga o guku thi na maundu maya ndiroigira ti ndiroiga ndiroigira guku thi ta imagine ni I admire this ati ni mwathani arera Yo nilisoma na magazi na washa pata